nĩ mũcemanio-inĩ wa ngwatanĩro cia arĩmi ya o mwaka kũrĩa arĩmi marakaya nĩ kwaga umithio wa ũrĩmi ũyũ wa ng'ombe cia iria. Iguithia magoti mamwe makoretwo me thĩinĩ wa kĩganda gĩkaga kũrũgama no tuone ciringi tondũ mbia nyingĩ cia magoti kauntĩ nĩ ratũhũra igoti, thirikari nene ratũhũra igoti, rĩoka magoti mau merĩ manyitana na marahinyĩrĩrio mũrĩmi. Rĩu ona karia karĩa wona wĩna budget ya thitima, wĩna budget ya maĩ, rĩu nona tũgakĩona maũndũ nĩ maritũ, koguo korwo twagũithagũithĩrio thitima rĩ no tũkene. Ona gũtuĩka arĩmi arĩ Muru nĩ magathĩkĩte mĩtambo na macini cia kũhehia, kũmithia na kuoha iria rĩao, marĩ na matanya ma gũthondeka baida makĩria, rĩu matirĩ marateithĩka kumana na magoti marĩa thirikari ĩrarĩhia. Nĩ tũgeretie gwĩka mitigation na tũgeka ũtuĩria na tũkona gwĩkĩra solar, ũhoro ũcio nĩ ũgũtũteithia kũruta wĩra na cost yo tũgũsave na thitima ũrĩa tũkũhota kũrĩha mũrĩmi wega. Nĩgetha rĩrĩa tũrathondeka iria mũthenya tũtirĩ hũthagĩra thitima ya grid ya Kenya Power tondũ ĩ goro mũno, na rĩrĩa Kenya Power yora ningĩ tũrahũthĩra diesel generator ĩrĩa tũrahũthĩra ya ruruma ũguo ĩkundũkagia diesel rita 800 mũthenya ũmwe, yathimũra ĩkundũkagia rita ingĩ nyingĩ o ta icio. Kĩrĩro no ta gĩkĩ kuma kũrĩ ngwatanĩro ya arĩmi ya Gĩthũngũri gũkũ makĩenda thirikari hamwe na mangĩ kũhingia kĩrĩko gĩa gwakĩrwo gĩthĩi kĩa irio cia mahiũ nĩguo magĩe na irio nginyanĩru na cia thogora wa thĩ. Nĩ atwĩrĩire nĩ Kiambu County nĩ gatwakĩra kĩganda gĩa irio no ndĩrĩ yatũkinyanĩria nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrĩma iria kũringana na ũrĩa tũrenda, tondũ nĩ twendaga gũkorwo twĩna iria rĩingĩ. Currently tũraruta mũthenya ũmwe tũroya lita 260. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa arĩmi a Gĩthũngũri George Kĩnuthia, rĩu maracaria njĩra ingĩ cia kũhonokia mbeca nĩguo matikagũithĩrie mũrĩmi thogora ũrĩa mamarĩhaga iria rĩao. Magoti marĩa mekĩrĩtwo nĩ thirikari na makaritũhia magatũma gũthondeka iria kũgĩe goro mũno, no wakinya thoko rĩ ũgakorwo na nĩ raithi rĩreka atĩa rĩragĩa, koguo mbia iria kwendia rĩ cigakorwo na itirahota gũka kũrĩha mahũthĩro marĩa ũrahũthĩrĩte ũgĩthondeka iria rĩko, ũgĩthondeka iria rĩu wahutia irĩhi rĩa mũkũrima nake tondũ noguo nake ahihinyĩtwo tondũ irĩmirwo ĩna goro, kĩrĩa kĩngĩ kĩna goro, iria nake ahũthagĩra na ng'ombe nĩgetha athondeke iria rĩ, wathi kũmũhutia nake akaremwo nĩ kũrĩithia. Ona gũtuĩka nĩ maracaria thoko ya iria nja wa bũrũri, no kwendekithĩtio thirikari kũingĩrĩra na kũhinga mĩberethi ya kũrĩa iria rĩa kuma mabũrũri mangĩ rĩraingĩra ndũnyũ-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ. Bei ya iria gũkũ Kenya na iria rĩa raithi rĩroka na raithi, no rĩa mũkũrima wa Kenya rĩthondeketwo na bei ya igũrũ. Minister ũrĩa twĩ nake wa cooperative nĩ agĩrĩirwo oke aikare thĩ na andũ a cooperative aigue mathĩna marĩa andũ menamo, nĩgetha thirikari tondũ ũcio nĩguo wĩra wayo wa gũteithĩrĩria cooperative tondũ nĩ cia arĩmi, nĩgetha cikahota gũteithia mũrĩmi, no ti gũcihinyĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.